I am going to go straight to these federations. Akiaria hende ya gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ya bũrũri ĩrĩa ĩrathũrima mamĩnĩsta amũre, Kipchumba Murkomen augĩte agatigĩrĩra ciama cia kũramata mathako matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatithia watho wa mathako wa mwaka wa 2013. We will make sure that we will not finance any sports federation that, Mr. Speaker, is not following the Sports Act and does not do regular elections. Mr. Speaker, I promise you, I am not an easy person to play with. I am going to go straight to these federations. I'm going to deal with these federations. And if they accept, if they want to, Mr. Speaker, to continue operating, they must accept to work with us. Murkomen eranĩire atĩ aingĩra wabici, akamba gũikia nja atongoria a ciama itiganĩte arĩa marĩkĩtie gũtungata no makaregera wabici, akiheana mũhiano na kĩama gĩa kũramata mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya. And unfortunately, as an officer of the court, I have to say this. There's a collaboration between these organizations and, Mr. Speaker, court orders. If you find why the AK has never held elections for 12 years, it's because they are perpetuating themselves using a court order. That is the same way the FKF is perpetuating itself along a court order. Ithanwa rĩrĩ no rĩratanywo kũgwĩra mũikarĩri gĩtĩ wa FKF Nick Mwendwa, ũrĩa ũtirihĩte matĩna make merĩ o itĩna rĩna mĩaka 4, no nĩ athiĩte na mbere gũtindĩkĩrĩria kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ gũcenjia mawatho nĩguo amathe itĩna rĩa gatatũ. They need to know, Mr. Speaker, that time is up. The people of Kenya would like to have an organization that is being run in a proper manner and in an accountable manner. And they need to know one thing. Murkomen is not alone. Now I have an army behind me of young people. Mr. Speaker, they either voluntarily exit these positions and accept the changes that we need, or we greet them or occupy them, Mr. Speaker. Kahinda-inĩ oro kau augĩte nĩ marĩthũrimaga ũhũthĩri wa mbeca ciama-inĩ itiganĩte kuma ciama-inĩ cia kĩmabũrũri, kuona mbeca ici ikoretwo igĩtongia andũ kĩũmbe handũ ha kũguna mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.